ni ona aria me kuria mtandao utia igoro ya susu to twarikia no guthi kuhingura nyumba arafu turi riu turianire riu nie umethe ngurira gwaku ni uyu etagwo atia Miri Muciri uyu nake ne wa kurehera ngiri ndakwira uri ikaraga uguo riu ni ume haha uthi mukorwa-ine uthimo waku kangiota kau na gitambaya uyu etagwo atia na ni njitagwo Giciri nake etagwo Giciri uyu guku uyu ri etagwo Giciri na ni akurehera 500 na ararugama giti kia MCA guku mundu uri ungimwekira thimo kiega niwe inama waririo kiugo no hutio mutwe ni no hutio mutwe ni ugai Giciri ni araingira ni Giciri uingire andu aguko bodi no itagwa atia Mukuru-ini Central thurira imundu uyu aikonda araingira na atuonera kinduri yangeingira Giciri thione go and become mundu no Giciri ni uyu wetagwo Pauline na tuthomaga nake kuria headquarter uyu akorwo gikundi gia atumia andigwa ni muhana-ine na ni akurehera ciringi 1,000 yeni mwana kiona gukwiraga ukoragwo ucugurika na ikombe cia plastic ni uyu ni ukoragwo na bata na ikombe icio etagwo Casper nake ni akurehera riri ni akuongerera ngiri na nio maratuheire kihingo kiria uyu nake etagwo atia Nancy Wairimu kagure mathomete na nyina wa Mwangi magacoka eri magathi makahika Murang'a niwe kabugane guka nawe ni akuoge 1,000 no na guthoma na kagure waku hario kaundu aya riu cucu ri riu hena kiheo kirehetwo guku ndenda urugame urore na kuria ndukarore murango-ini ndenda ndukarore we ukurora na guku nginya kiheo gikinya haha ni rugamai thoga inyui nginya kiheo gikinya ndukarore na guku urore na guku Masi Gikonyo uria uma guku acoka athie to ni arathie America hwa-ini ni atumira pastor 5,000 unengerwo athie USA riu cucu urore na kou nginya kiheo gikinye ndukarore thutha ndukarore thutha nginya kiheo gikinye ndukarore nginya ndikwira Chris ondoka mbere ya kamera cucu ndukarore nie ngukwira ugaruruke nie ndikwira we urore uguo kianda nginya ndikwira ugaruruke wi tayari kugaruruka riu ni ukugaruruka riu ni ukwenda kuona pio garuruka kahora wone kiheo Romaravima woi magare gai Jehova dire nani ni na ndakena ndakena gai thaitwa matu tondu wa kundirikana Mwathani ndona kiheo giaku baba ithaitwa matu ni kiria wanduga nakio urokumio na urogocwo baba urorarimagia na iji baba ithaitwa matu-ini we wanyonanirie nacio we wamarehire kumucio wakwa baba we watumire tugihorata nao baba ithe witu matu-ini ndukanareke makahengwo njira-ini baba ithe witu magethie kana magethie kuria guothe maguthie baba itu kamaririkanaga mekage wega mahinda mothe na magwite norimu Ngai wakwa kometikana ugi ndeke ngwire Ngai no agirire Jehova wa matu-ini niwe baba uri mucio wakwa Isaya riri Ngai
kumio no gocio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mĩtuge no mĩririkane ndũkanareke kagira njĩra iria itagĩrĩire Mwathani. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa woi nĩ kũrathimwo nĩ Jehova Ngai ithe witũ woi Ngai nĩ wega mũthamaki. Nĩ ndakena nawe ndauga nĩ wagĩrĩire baba. Rathima ciana ici baba ithe witũ wa matu-inĩ kwa mĩciĩ na ciana ciao na mawĩra mao na ng'endo ciao iria mathiaga ona makiuma baba ithe witũ magĩthiĩ barabara Ngai ũmaririkane baba ũmarigicie na thakame yaku Ngai. Ndũkanareke makahengwo njĩra Ngai. Ndũkanareke makona ũũru baba ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ĩno nĩ ng'ombe Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ndakena nawe ndakũra nĩ wagĩrĩire baba. Nĩ wega Ngai nĩ wega Jehova kumio no gocio mũthamaki nĩ tondũ we nĩ wagĩrĩire. Na ndoiga tũrĩrai Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe wamana wa kĩhoto na watũrĩra Ngai ndũgathethũke nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũthenya ũgakinya na nĩ agoka. Na rĩu mũthenya agagĩũka rĩu gagĩka atĩa githĩ ndũgagĩkena githĩ ndũgagĩcokia ngaro ona warumwo na waigĩrĩrwo igenyo rĩ tũrĩra Ngai tondũ Ngai nĩwe mwega na nĩwe wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe ona nĩwe ũrathimanaga nake mũndũ nĩ agĩ na kĩheo gĩake gĩa kũrathimana nakuo. Rathimwo-inĩ ithe witũ mũndũ wothe ũrĩ mũcio nĩ akene nawe nĩ ndamacokeria ngaro Ngai ũmaririkane. Nĩ ndagũthaitha Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ woi ndingĩhota kuuga ũndũ ũngĩ Ngai ndakena. Nĩ ndoiga nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire Jesu we nĩwe Ngai ũrĩa ndũrĩire mwathi wakwa baba ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega mũthamaki nĩ kũririkana ng'endo ndatharie nĩ ũndũ waku Ngai wakwa. Gatũrathiaga ng'endo ngĩragwo nĩ maũndũ moru nĩ maũndũ matagĩrĩire no we baba ti itherũ nĩ wamenyaga we nĩwe ndĩrathiĩ na njĩra iria ciama. Nĩ wamenyaga atĩ niĩ nĩwe ndĩrathiĩ ngũrũmĩrĩire mũthamaki ndiakĩona ũmũthĩ ndiagĩkena ona arĩa manaria ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ mamenye nĩ ũguo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Amen. Ĩretwo Rũciũ rĩrĩ nĩrĩo rĩtwa rĩa ng'ombe ĩno rĩu rĩrĩ ĩretwo Rũciũ rĩu rĩ tukae chini kidogo. Aya cucu kara harĩa tondũ nĩ ngwenda mwanake ũyũ wa kũhe ng'ombe akũgeithie. Kara harĩa cucu harĩa ũhe cucu ũcio. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Niĩ rĩrĩa ndahũrĩirwo ni ona arĩa mekũrĩa mtandao hutiai ngoro ya cucu to twarĩkia haha no gũthiĩ kũhingũra nyũmba arabu tũrĩe rĩu tũrĩanĩre. Rĩu niĩ ũmũthĩ ngũrĩra gwaku ĩni ũyũ etagwo atĩa? Mĩrĩ Mũciri ũyũ nake nĩ wa kũrehera ngiri. Ndakwĩra ũrĩ ikaraga ũguo rĩu nĩ ume haha ũthi mũkũrwa-inĩ ũthimo gakuo kangĩota kau na gĩtambaya. Ũyũ etagwo atĩa? Nake etagwo Gĩciri ũyũ gũkũ. Ũyũ rĩ etagwo Gĩciri na nĩ akũrehera 500 na ararũgama gĩtĩ kĩa MCA gũkũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩmũhe kĩrathimo kĩega nĩwe inama warĩrio kiugo no hutio mũtwe ĩni no hutio mũtwe ĩni ugai Gĩciri nĩ araingĩra ĩni Gĩciri ũingĩre andũ a gũkũ wondi ĩno ĩtagwo atĩa? Mũkũrwa-inĩ Central. Thurĩrai mũndũ ũyũ angĩkorwo ndaraingĩra nĩ aratuonera kĩndũ rĩ yangĩingĩra Gĩciri thiĩ one go and become mũndũ no Gĩciri ĩni ũyũ wetagwo Pauline na tũthomaga nake kũrĩa headquarter. Ũyũ akoragwo gĩkundi gĩa atumia a ndigwa nĩ mũhanaine na nĩ akũrehera ciringi 1000 yeni mwanake ũrĩa gũkwĩraga ũkoragwo ũcugurika na ikombe cia plastic nĩ ũyũ nĩwe ũkoragwo na bata na ikombe icio etagwo Casper. Nake nĩ akũrehera rĩrĩ nĩ akuongerera ngiri na nĩo maratũheire kĩhingo kĩrĩa. Ũyũ nake etagwo atĩa? Nancy wa Irimũ Kagũre mathomete na nyina wa Mwangi magacoka eri magathi makahika Murang'a. Nĩ weka wega nĩ gũka
nawe nä akuoge 1,000 nona gå thoma na kagå re waku harä o kaundu aya rä u cåcå rä rä u hena kä heo kä rehetwo gå kå ndärenda å rå game å rore na kå rä a ndå karore må rango-inä ndenda ndå karore we å kå rora na gå kå nginya kä heo gä kinya haha ĩni rũgamai tho gathongai inyuĩ nginya kä heo gä kinya haha ndå karore na gå kå å rore na gå kå Masi Gikonyo uria uma guku acoka athie to ni arathie America hwaini ni atumira pasta 5,000 unengerwo athie USA riu cucu urore na kou nginya kiheo gikinye ndukarore thutha ndukarore thutha nginya kiheo gikinye ndukarore nginya ndikwira Chris ondoka mbere ya kamera cucu ndukarore nie ngukwira ugaruruke nie ndikwira we urore uguo kianda nginya ndikwira ugaruruke wi tayari kugaruruka riu ni ukugaruruka riu ni ukwenda kuona piu garuruka kahora wone kiheo Romaravima woi magare gai Jehova dire nani ni kama ndakena ndakena gai thaitwa matu tondu wa kundirikana mwathani ndona kiheo giaku baba ithaitwa matu ni kiria wanduga nakio urokumia no rogocwo baba urorarima ciana ici baba ithaitwa matu-ini we wanyonanirie nacio we wamaraire kumucio wakwa baba we watumire tugihorata nao baba ithaitwa matu-ini ndukanareke makahengwo njira-ini baba ithaitwa magethie kana magethie kuria guothe maguthie baba itu ukamaririkanaga mekage wega mahinda mothe na magwite norimo ngai wakwa kometikana ugi ndeke ngwire ngai ni wagirire Jehova wa matu-ini niwe baba uri mucio wakwa ithaya riri ngai kumio no gocio ngai ithaitwa matu-ini mituge no meririkane ndukanareke kagira njira iria itagireire mwathani ni ndaguthaitha ngai wakwa hoi ni kurathimwo ni Jehova ngai ithaitwa ngai ni wega muthamaki ni ndakena na ndauga ni wagiriire baba rathima ciana ici baba ithaitwa matu-ini kwa mĩciĩ na ciana ciao na maira mao na ng'endo ciao iria mathiaga ona makiuma baba ithaitwa magerie barabara ngai umaririkane baba marigicie na thakame yaku ngai ndukanareke makahengwo njĩra ngai ndukanareke makona ũru baba ithaitwa matu-ini tondu we niwe ngai ĩno nĩ ng'ombe mwathani Jehova ngai ithaitwa matu-ini ni ndakena na ndakũra ni wagĩrĩire baba ni wega ngai ni wega Jehova kumio no gocio muthamaki ni tondu we ni wagirire na ndoiga turirai ngai ni tondu ngai niwe wamana wa kihoto na waturira ngai ndugathethuke ni tondu ni kuri muthenya ugakinyana ni agoka na riu muthenya agagiuka riu agika atia ithi ndugagikena ithi ndugagicokia ngaro ona warumwo na waigirirwo igenyo ri turira ngai tondu ngai niwe mwega na niwe wagirire maundu-ini mothe ona niwe urathimanaga nake mundu ni agena kiheo giake gia kurari simana naku rathimwo-ini ithe witu mundu wothe uri mucio ni akene na ni ndamacokeria ngaro ngai umaririkane ni ndaguthaitha mwathani wa ngai ithaitwa matu-ini ui ndingihota kuga undu ungi ngai ndakena ni ndoiga ni wega ni ndoiga ni wagirire Jesu we ni we ngai uria ndurire mwathi wakwa baba ithaitwa matu-ini ni wega muthamaki ni kuririkana ng'endo ndatharie ni undu waku ngai wakwa gaturathiaga ng'endo ngiragwo ni maundu moru ni maundu matagirire no we baba tithero ni wamenyaga we ni ndirathi na njira iria ciama ni wamenyaga ati ni ndirathi ngurumirire muthamaki ndiakiona muri ndiagikena ona ria manari ura gutagire ni mamenye ni uguo na ni thiini wa rito riaku ngai amen iretwo Rose ate riri nirio ritwa ria ng'ombe no riu riri iretwo Rose
Riu ri. Tukae chini kidogo. Aya, susu kara haria tondu ni gwenda mwanake uyu wakuhe ng'ombe akugeithie. Kara haria susu haria uguhe susu ucio. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Nie riria ndahurirwo